Oithani tunegagiria muhotani kimanjika ya shiringi 300 na muhotani witu wa mbere niwe ndakira kunegeria shekeri maigaga mapema ndio best he mundu gerete munyaka wake na ndwano yake gakirumie tondu gwitwo Martha Wairimu no kirumite shiringi 300 haria thini wa M-Pesa namba igakiria na 915 agakigeria munyaka wake agaitwanjiriria mkondo wa leo wa gukineganiria 300,000 Kenyan shillings. Remember onawe wina mwekio cio wa gukoro ugikihotanira tondu ogwo ta Martha gweka onawe ungika ogwo geria munyaka waku ri ni ugukorwo ugigikata hotanira shiringi 300. Nijue maundu ni maingi magithite na mbere gugikorwo magigikunjura thiini wa bururi witu wa Kenya na nitugukorwo tugithi na mbere na kwaraniria na Maina Kihumo nigetha ahote gukorwo agigitutariria maundu maria magukorwo magikiariria thiini wa ikereka riri rigiukite ikereka ria Kayuka ruriri na ndakimenya maundu ni maingi muno ndiukani tugukorwo tugikirirungana no mau nimo Kihumo gututariria thini wikereka riri kana me kunyitanira na atongoria matiganite kuma icigo ici cia bururi witu wa Kenya. Maina Kihumo muthi ni Thursday niguo na ndugweterera mundu gwetwo Murwa Odinga arie atwire arenda atia niguo koguo cia murugano tukigwa muhwa wa muheshimiwa kidogo iguru rigie thiku 14 ni iragithirire no umuthi ni gwagitanywo ni agukihana mwerekera wake iguru rigie ni atia kwagirwo ukorwo gugikwo na nigwendaga tukorwo tukimurika uhoro wigie haha tukinyite atongoria ria twina ni atia mekite na kuma henderia ta muheshimiwa Kihungi kuma kuria Kangema oire giturwa maundu maria eranire na maundu maria ringi onaga marathumbura Wanjiko ni ati ahotete gukorwa agikinyaniria ni tondu nimwe tungi no to focus muno na mundu Murwa Odinga no tukarigirwo ni kuria tongoria itu itukinyite hai turathia atia mwatwiranga kahwanga machani anga tukinyite ku ici ndora ni ndiratatika kira kiagenia ni wetu video tuto ukona kugukwiraga wingire TikTok kugukwira kunyigiria ungi akagera tukihotherwo takionereria ni mutongoria wa bururi wa Tanzania Suluhu akiuga araiga ithuĩ twĩ sawa ndiraigua ria turiganitie ri turahe keyera hotherwo takionereria kioria guthukite araiga turamathaitha nigetha batuteithiririe nginya nigetha tuone maguta guku bururi-ini gutiri maguta guku ati ndora ya tutire na itako reserve iga gutiri cia kuigira guku tutire ku maroiga Tanzania maroiga mena misia mieri ena ithuĩ turaiga tunaishi leo rucio ni ukerera twora cio mothe tugacokeria watheru ngatho rucio ni rwa Ngai hau riho tukinyite na nducio ugatuma ciringi thi na mbere na kwaga hinya he mundu ugite ni kwaga bata no aca irio na bata ni kwaga gite hinya ni hinya na ndore gagithie ambatirite muno makiria iguru ria ciringi 130 then thaicire tutihirwo ko tukirira ithuothe nonsense tondu andu aria maragura marendia indo na nja magirwo gukorwo makitongera haha indora tondu iguru muno andu akahwa riu magirwo gukorwo makiuga riu ni keru literally tungiragitira andu a Murang'a athuri ni tondu ni ukimenyaga uria guthiaga na makorofia makorofia arimia makondo macani tondu andu ni kwendia twendagia tithio tu consumaga andu aria turenderia maraturiha na ndora na ni tukugo tukiurania na muheshimiwa iguru rigie thaici kana ni kuri na impact irafirwo ni Wanjiko aria muno makoragwo makiendia product ta icio thaici turoiga gutire na ndora niyo ina hinya na ndora niyo makoragwo makiendia nayo niguo nko tukinyitania na inywe no ndiho ngunegerie ngeithi ciaku tondu muthenya wira ndiranirwo ngeithi nyingi muno makiria muno ni andu aria turari nao kuria mwena wa Naivasha tukihurukia tata witu macambeki maitu mothe marari ku tutina hota tondu mundu witwo Njoki wa Maembe atige twarire Maembe twauna mena mundu witwo Johana ndereba cia matatu cia kuria mwena wa Nunus andu othe marakugeithia muno makiria ndageithika muno maroragia kuri ori ndakimenya ni wendigire guku ugemira uratigire nginya ndiahota kuhuhia
no ndireheire hinya ni tondu wa mwathani actually mathaa macio ndethire ndio wiki ngaithi ngirikanagia mwiroreri ngamwira non season no ngiri haha tondu ni mwene utumenyerete haha no ni tondu wa maundu maria matangiragirerekeire ta macio nigio tutana koguo ndirakiuga nginyitirira mwaro nginya ndeka muthia ni ngatho na ngagikena ni kuigua twina mashabiki maingi muno maranyitanira na ithui muno makiria na nginya taru uguo ndo murigo cio rari naguo kona mashabiki magitikira gukunyitirira kana gutunyitirira tondu ngwira makunyitirira manyitirire niguo ni gukena ni kuonania twina ni tumatitie ndugu na mwiroreri niguo na ni wega uguo no nyere tutirithanie ro uguo gwithina kana gwigikeno ona henderia mari na maundu awe mutumite gwa grandmother haria Naivasha endagia thamaki haria na ni ya kuithiria muno ni marahurire thimu ira niguo na hiria mari na morito ni tumateithagia kumatangathira nginya guku na ithui ni tondu ni maikaraga TV ni magatuthikirira niguo asante gakimwendithia tabarira njega tukimenye uria bururi uguikara kana uguthi na mbere uguikara tu uria uikaire twiriwe ni gukura Saturday ni Saturday ona turari na andu akuma kuria mwena wa Githii mbura iria igithii tiga by the way ndiragwo Githii nginya he handu kuraurire mararemwo ni guthii ni uria kwina mai Githii kwina mbura muno kaina guku ariki mugwenda mwite mucamani tiriri kai ndiragwo Githii ona Narok kwina mbura aerore iture mwena ucio hi no matutaririe tondu turi na family citu ci mwena wa Githii na mwena wa Narok matwire mbura iria ikututingenina ne taruru neru na irareke ngwira Naivasha reke ngwe twethamba na gatiri tondu ni gukunia turari na tuori guti guthuthuwa na ni tiri waku ni muhinyure no Ngai no mwihokeku Ngai witu no eguka ora komaga kayore ni kayore ora komaga kayore mamiga gatiriri maito wa buite Ngai tu amwe no mwetabanga ana njora koguo no ekuigua mahoya maitu oguo Githii kuraurire na kuria kungiri ni giuke nginya na guku ni gukinya ketweterere niguo akimwenderia tabarira njega muthe no ikane tukiriaga ndugagithie haraihu umuthi ona muheshimiwa agenda kuria kaguku riu hindi wengi no menya riu muheshimiwa ingithi handu no ngigura ranji umuthi ni ngigura tukurugira turamurugira guku na ni ekuona nginya ikihariririo kabisa egwa akimuriria tabarira njega thank you ucio ni Maina Kihumo tugiko tugikinyitania nake thiini wa ikereka riri giukite nie mwore wa Ngethe ngukiamba gugiikiria no tugo wa kigwa cia handa thaa 2 tucokererie ni tukunyitanira na murugitwo Bishop Hiram Njega tumurike maundu matiganite na tucoke tukihariria nyungu yari kiratha cia handa thaa 3 kugwa tabarira ni njega muno makiria nie mwore wa Ngethe ndigiikirie no tugo ndakiuga mashabiki mamothe turakiri nao muthenya wa ira kure mwena wa Naivasha na family itu yothe haria yaruma ni ngatho ni undu wa muthenya ucio wa ira gutunyitirira na njira njega na mwathani githi na mbe na kuhoreria ngoro citu no kwa ihinda riri ndikinegerie Maina Kihumo mwaro athi na mbe na gututirithia ndugathi haraya Yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyite ugeni oro ringi kau getagwo Nonsizi mware wa Ngethe kuma kuria Runda aronire rwagi guku arateta muno arenda akwa akoro kawira ndiramwira ni guthiaga ogwe umiririe gatho cia mwanya tuteremathe gatho tutirithania thiini wa ikereka riri twaingira thiini wario kuria tugukorwo tugikianira na mheshimiwa Peter Kihoge kuma kuria Kagima Kihogi ni Kihogi ti Kihoge Mzakari ni Peter Kihogi kuma kuria mwena wa Kagima mheshimiwa na tutire twakorwo nake ni rita ria mbere gukorwo twina ke thiini wa studio ni tugukorwo tugicira meri matatu tuma tugie na mheshimiwa nake Gitonga Mukunji kuma kuria Manyata no ni ndakwirire nyanja imwe nyanja imwe ona ingikua ndingitiria itega ndauga gukua tondu uria cia gikuagwo ndingitiria itega no riguthie na mbere koguo tugukorwo tukinyira mheshimiwa Kihogi tukorwo tugitirithania twario horo wigie maria maracirira kuria nyumba ya iciriro tondu arake tu represent ithuothe na ninge makiria uhoro wigie Kagima kuma oyererari niki gikionete na nikionete thaa ici kana ninge agutwira ikumbi ni turite ririo empty ni twaranirie ni kwendana
no tigo getua cira. Karibu sana muheci. Thank you mwana, asante sana. Ni wega muno ni guka. Na nabe kunengere mwaro ni tondu ni njui andu Kangema ni moe ni wi guku. Na no mende gukigwo gikimagethia no gikimatambura. Ni tondu nginya wa wira uria makirutire makiuga tukwenda muhecimiwa Kihungi atuike mumbunge witu. Thank you mwana. Thank you Kihumo Hamari togo gajito Peter Kihungi MP wa Kangema. Wakwa mbere ni kwamba gucokeria aikari a Kangema othe ngatho ni undu woguo magire mwihoko nani magituika akuhe kura nduika mutongoria wao nigetha nduika wa kumatungata ihinda riria miaka 5 ndimere ndiharirie kumatungata ndiharirie kumarutira wira na ndiharirie gukinyira makinya maria twaranirie hindi twetha kura tokureo maundu maria makenjirite maria mekirire muno makenjira Kihungi turorere maundu maya mundu uria urathura ni akorwo very honest na we ndakoragwo atigĩtie ũndũ na Ngai rĩngĩ akĩmwarĩria no ageaga na mwĩhoko atĩ mũndũ ũyũ reke tuone kana hihi nake nĩ ekũhingia maũndũ marĩa twerirwo na ũndũ ũrĩa wĩ bata nĩ atĩ maũndũ marĩa Wanjiku akwĩra nĩmo me bata kwamba kũhe priority mũno na koguo maũndũ macio nĩ ngoretwo ngĩthiĩ nginyanĩirie nĩ ngeretie kwa ihinda rĩu inini ngoretwo wabici maundu mamwe mambite kunjira ni gwakoretwo na thina munene muno migaire-ini ya basari thiine wa constituency ya Kangema na ugai wa basari gutire handu ndathire kuhoya kura na ndierwo wona twaguthura thiorore uria ugututeithia ni undu wa kurehe waragania hari uhoro wa migaire ya mbeca cia basari gwakire na mathina ma barabara ciambiriirio ici cia mauma wikarugama nimakinjiraga ndagithie ngitindike nigetha bara icio ithie na mbere na no ngoretwo ngirumirira na ngitindika barabara icio taru bara ya kuria Rwathia iyo ni numirire ni irikite yambiriirio ndaingira oro uguo na I think ni mekite kilometer around 20 ni mekite around I think around 20 ciari kindu 21 22 rupu yothe ya Rwathia ni ndiku kuma Kenya njeru guthi wa Njerere gucoka igathiururuka ringi Kenya njeru iyo ni ndiku nera kirutirwo ihinda-ini riakwa na okorwo ni bara ino ya kuma Kangema kwambata Kanya-ini guthie Tuthu na guthie Kirure na yo ni irathi na mbere na turacokia ngatho ati contractor ario site ona kuri na morito no ni tukoretwo tugigithii na mbere na kurumirira gukinyira mbeca nigetha makorwo na mbeca makorwo magikiruta wira koguo ni maragithi wega icio iria kiriho muno uhoro wa basari niguo ndekirirwo muno ni aciari othe na hindi ya ndathurirwo ni ndagire no uhoro wa gwiciria ingika atia andu aya undu ucio manjira ndi uhingie wa mbere ungigathurwo to ndanagithurwo ikero ici ciana guku thi cia Kanjura cia MCA ungigathurwo uheo utongoria undu uria andu mekirire niguo wagire kuhe attention muno na ndudelegitagwo maundu maria ringi ndungihota gwika maundu mothe koguo maundu mamwe ni uri delegate andu aria wina office mahingie no tondu undu uria andu ekwa mekirire muno ni uhoro-ini wigie migaire ya basari basari ndaregire ko delegate koguo ndaingira oro uguo ni ndambire kuoya registration gwika registration na bia ciakwa ngiandika andu wiki imwe mathi ma register ciana iria cie day na ciana iria cie colleges tondu acio nio tuheaga muno marikia ku register ni ndahotire riu hindi ria ndanjirie guthondeka budget ya kugaya basari ni ndari na idea ndina ciana ta cigana thiini wa constituency yakwa ya Kangema wona ndeka survey koguo hindi ria nie ndathire kwira andu maihurie basari ndamatumire na fomu kuringana na namba cia ciana iria cie constituency yakwa nigetha fomu iria ciatigara ngamenya iria ciatigara na iria ciaihurio ikaihurio igacokio ci ciothe to kwari na thread agatimu kanini gathiaga ikara thiini wa sub location gathi gaikaraga kadetermine ni agakuhe kadetermine ni agakuhe koguo andu aria angi mautirite makihuria no wira wa bure koguo ni ndandikire andu mathi maikare kuria maihurithie fomu maihuria fomu macoke moke nacio cihana uguo aya tukabirika thiini wa mutaratara ucio wa basari tondu no wahutia hau ni to ciana ciana urahotire kuhe basari no raheanaga mbeca cigana mwana ringi mundu urahire mbeca nyingi muno uramuhire mbeca cigana mugairi thiini wa basari aria maraingira form 1 form 1 ni ndagire na ciana irathi ringi around 15 ciana imwe cietitwo national schools na ciana imwe ringi cietitwo thukuru njega na itirandu wega koguo acio highest ni ndamaheire kindu 50 to taru mwana wetitwo mwana wetitwo hari mwana wetitwo Alliance hari wetitwo Pagani ciana icio cietitwo national schools ndungietereire tondu ungieterera slot icio ni kwendio ciendagio therefore uria ndekire nigetha ciana icio join na aria
that ile ciana icio ciara extremely needy wakora mwana ucio muciari ni akwera mwana wakwa etĩtwo Alliance no nie kuringana na uria hana mwana uyu nie ndingĩmũtwara Alliance tondũ ndingĩhota kũrĩha kwa mwana ucio ni ũndũ ũkuona ni mwana promising to mwene muciari wake ona ndangiuma ngari ni kũrwara no kana ni koge wa harĩa ngoa-inĩ therefore I had to pay the whole year ya mwana ũcio koguo acio ni ndamaheaga kũringana na kĩrĩa arĩa a form 1 no ayangĩ rĩu twekire flat rate tukihe 5,000 ũrĩa ũrathiĩ boarding na 3,000 arĩa marathiĩ day tondu arĩa marathiĩ day challenges ni ikorwo ciĩ nini na thukuru cia gwitũ cia day ni ira perform wega mũno kwa mwana ũcio mũhete 3,000 na rĩngĩ bithi mararĩha 5,000 ũguo mwana ũcio at least ni akũgĩa na njĩra ya kũingĩra no aya nao marathiĩ boarding no tugereria ku encourage aikorwo rĩngĩ biũ mũciari ndarĩ na hinya agerie ku utilize opportunity ya day tondu ningĩ ũngĩcoka mũhe rĩngĩ 3,000 ingĩ mwana ũcio nĩ tarĩkia tamu to yũkaga kĩndũ 9,000 kana okorwo ti 9,000 ngiri 10,000 kwa mũciari nĩ mũkũhota gũteithania nake koguo icio ya ciana iria cia form 1 nĩ twahotire kũhe ciana iria ciorĩtie ciothe na thais form 2 3 and 4 nao nĩo tũraheaga what I did nĩ ndĩraforcirwo gũthiĩ personally kũheana verify toshaki nĩ kwandĩka tũrandĩka arĩa maihũrĩtie na arĩa morĩtie ndĩraforcirwo gũthiĩ every location ndĩrekire mĩcemanio kuma Monday every day ndĩrekaga mĩcemanio ĩna ngathi every location ngacokeria andũ akangĩma ngatho mũno tondũ maraumĩraga othe maumĩra ngathi personally ngathoma kũmenya ciana tondũ naguo ũngĩaga kũrũmĩrĩra rĩngĩ kũrĩ andũ makuma constituencies ingĩ moke maihũrie gwaku na ndũngĩmenya hĩndĩ ĩrĩa ũra open up atĩ nĩ ũkũheo most ciana ciothe therefore ndĩrathiaga tũgeka mũcemanio na andũ mageka wega na maraumagĩra tene tũgathiĩ tũgathoma ciana iria tũrahe arĩa nao twĩna nganja rĩngĩ nĩ maregire kumĩra hĩndĩ ĩrĩa twekaga vetting ĩyo nao tũkamathoma acio tũkama identify tũkamamenya wana twa confirm rĩu acio nao tũgacoka tũgathiĩ tũkamathondekera ceki therefore I had to go around the whole constituency every location meetings na andũ marumagaga wega mũno tũrathiĩ tũkagiria nĩyo ndahe makamenya tũkagiria aya nao tũtiramamenya tondũ matiumĩte hĩndĩ ĩrĩa twamaregistaga tũkamathoma makarũgama arĩa mekuo marũgama na acio tũgacoka tũkamakĩra thĩinĩ wa programu-inĩ itũ nacio ciana cia colleges nĩ ũndũ wa ũritũ rĩngĩ wao nĩ mũnene nene nao ona okorwo marakĩrĩo aingĩ nao nĩ tũramaheaga 7,000 koguo nao aciari ao no maraumagĩra magoka arĩa maregistrĩte hĩndĩ ĩrĩa twaregistaga acio nĩ tũramawandaga na warĩa tũtaramenyaga wega nao tũkamaconfirm in those meetings therefore issue ya bursary nĩ ngũkorwo ngĩmĩrũmĩrĩra personally throughout rĩu ũrĩa ndĩrenda gwĩka after that tondũ mbeca icio rĩngĩ still itingĩigana nĩ ndĩrenda rĩu mĩcemanio ĩrĩa ĩngĩ gwĩka twĩna okorwo nĩ kũndũ ta Kangema nĩ kũndũ kũrĩ andũ aingĩ nĩ kũrĩ Equity yumĩte nĩ kũrĩ andũ matarĩ tajiri arĩa maperformaga we have so many people meharĩirie gũtũteithia no kĩrĩa nao mendaga nĩ transparency koguo mbeca ici nĩkĩo ndĩragaire oro ũguo ihana na ndĩrathiĩ on the ground personally nĩgetha nyambe demonstrate kũrĩ andũ arĩa mekuo thĩinĩ wa Kangema some of them arĩa marandu wega arĩa mangĩenda gũteithĩrĩria ciana citũ ndĩmonie mũtaratara ũrĩa tũreka wa transparency koguo hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ icici ndĩna andũ njũĩ icici mangĩenda gũteithĩrĩria ciana tũpatine nao nĩgetha ngamera kũringana na ciana iria ndĩnacio thĩinĩ wa icici ndĩrabatara gũteithia nĩ ici no ndĩna ciana ingĩ extremely needy ciitũra icici ihana ũũ koguo ngeta professionals icici ngamera moke nao tũpatine tũnyitanĩre koguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngĩthiĩ gwĩka mĩcemanio ĩyo ndĩrathiĩ gwĩka tũgathiaga niĩ na andũ acio tũrateithania nao ma-adoptĩte twana koguo tũgũthiĩ tũnenehetie kĩrĩa consolidation ya kĩrĩa na transparency tũrĩrwo hau mheshimiwa nĩ tondũ hena handũ auga rĩngĩ nĩra maybe ku encourage andũ arĩa mũno matarĩ na ũhoti ũcio mũnene na rĩngĩ ciana ciĩ boarding ũhoro wĩgiĩ day schools nauga nĩ ĩreka wega nĩ ũndũ mwega mũno makĩria no rĩngĩ mũndũ no ende gũcompare Kangema na mũmbunge wa kũrĩa Fafik constituency ũrĩa wĩrega kũgũrĩra ciana ciake nginya mĩkondro na uniform na mathandũkũ ma gũthiĩ thukuru amĩhĩte bithi yothe ĩgathira na tũka hau tũgoka rĩngĩ ũkũnja nĩ population na rĩngĩ mũndũ wa Kangema no ende kũmenya
nĩ atia nginya kũringana na gĩthirikari nĩ mũbango ũrĩkũ mwene guo gũtigĩrĩra atĩ nĩ kũgĩa na equality na tũtigũcoka kũigua andũ amwe maraheo nginya full scholarship ya gũthiĩ gũthomera mabũrũri ma nanja hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ enyewe tũtarahota gũthomithia ciana citũ nginya thukuru iria maretwo cia mũciĩ. No nyende kuga issue ĩyo ĩrĩingĩra wega hĩndĩ ĩrĩa tũrĩgĩa one man one vote na nĩ issue ĩgũthi constitution but so far ũrĩa tarĩu CDF ĩragairwo ũrĩa ĩragairwo rita rĩrĩ ĩragairwo na wards constituency iria ciĩna ward nyingĩ ikaheo mbeca nyingĩ. Tarĩu for example Kangema ti nene search Kangema ndĩ na ward 3 Kĩharũ ĩna ward 6 koguo Kĩharũ ĩraheo mbeca nyingĩ by far gwĩ Kangema tondũ iragayo na wards but that also doesn't bridge the gap tondũ nona tarĩu okorwo nĩ population nacio cia gwitũ nĩ densely populated no ona ina ward nini na population nene mũno therefore okorwo nĩ mũndũ ta ũcio wa Fabi ena population nini biũ tondũ ena population ya amwe rĩngĩ ũrakora na kura iria ĩramathura rĩngĩ nĩ 5,000 6,000 now that thing nĩ ĩkoragwo very contentious tondũ nao rĩngĩ nĩ mabaitaga ũhoro wa landmass iria marakava but I think what we should differentiate mbeca cia CDF igĩtua kũgayo ũguo maragaire thaa ici tũtingĩ blame atĩ ithuĩ nĩ tũraheo nini tarĩu niĩ Kangema ndĩraheo mbeca nini thĩinĩ wa CDF na rĩngĩ Kĩharũ nĩ maraheo nyingĩ tondũ mena constituency nyingĩ we still agree tondũ nao nĩ mamena bigger responsibility ũguo mena wadi nyingĩ but also no nyende mbeca cia CDF i-classify okorwo nĩ ũhoro wa development nĩ percentage yayo development no twĩtĩkĩre arĩa mena landmass acio no maheo kũringana na landmass tondũ rĩngĩ mũndũ ũcio okorwo nĩ bara arathondeka nĩ maana ya gũbatara gũthondeka bara kũndũ kũraihu no twakinya okorwo nĩ mbeca irandiru na individuals nĩ tũragaya mbeca cia bursary nĩ maugaga tarĩu mbeca iria twagĩrĩire gũkorwo nacio thĩinĩ wa bursary thĩinĩ wa CDF nĩ 35% koguo that 35% yagĩrĩirwo kũgaywo na population ya constituency nĩgetha kĩrĩa kĩragayo gĩthi kwĩ individual gĩkorwo nĩ kĩrahota gũkinyĩra na individual o ũrĩa maigana thĩinĩ wa constituency koguo ũhoro wa mĩgaĩre ya mbeca nĩ ũrĩa ingiuga tondũ mũthiaga kwaria ũhoro wa kũgaya mbeca cia constituency cia CDF kũringana na population no arĩa nĩ magĩreha argument tondũ kwĩ mũndũ ũrĩ na constituency ĩigana Mũrang'a acio mena kũu North Eastern wherever constituency ĩmwe kwa mũndũ ũcio arehe icio ya kuga atĩrĩrĩ we atua gũthondeka bara ĩmwe we bara iria ũrathondeka tarĩu for example nĩ gũkora tarĩu MP ta wa Mvita MP wa Mvita nĩwe wĩ harĩa taũni Mombatha harĩa taũni Island MP ũcio araheo mbeca cia bara cia kera tũiganaine nake hĩndĩ ĩngĩ tũikarĩte nake aranjĩra ndaramenya ũrĩa gwĩka nacio tondũ kambũra nĩ ciekĩrirwo Mombatha bara ciothe nĩ thondeke no nĩ aheo mbeca cia kera cigana ta iria ahetwo kwa mũndũ ũcio wĩra wa bara ndarĩ na wa kũruta koguo nĩ ndĩrauga nĩ tũkwenda kũrora ũhoro wĩgiĩ CDF nĩgetha still to balance tondũ twathi kũraizi icio ya one man one vote kana mbeca igayo kũringana na population nĩ ũkoraga arĩa nao magĩa na icio kana rĩu ũgakora gũkorwo nĩ tocio nĩ ta acio me taũni rĩu tocio wa Mvita wakora mbeca cia kera ciagayo ikwarĩ no ciagayo ikwarĩ bara iria nĩ ndĩrabatara gũthondeka nĩ kilometers nake ndarĩ na wĩra wa kũruta na mbeca icio no gwakinya nĩ CDF rĩ ena population nene mũno koguo gĩkinya nĩ mbeca cia CDF nacio igĩthi kũgayo rĩ reke aheo cia CDF ũrĩa cigana kũringana na population ya ndiru nayo nĩ mũkĩrĩtie rĩngĩ kũgĩa na kana maybe nĩ mũkoretwo mũgĩthugunda ũndũ ũcio tondũ ũhoro wĩgiĩ one man one shilling nĩ ũndũ rĩngĩ mheshimiwa mũtĩtĩrithagia mũno na rĩngĩ mũgĩkũiga mwanjio mũru no aitimũ rĩngĩ nĩ mũkoretwo mũgĩthugunda rĩciria rĩa ũrĩa mũngĩambĩrĩria ndereti ĩno o rĩu kũrĩ o tene mahinda matanagĩthiĩ ndikwenda kũhenania tondũ thaa ici ũhoro wa amendment iria ikoretwo ikĩgeria kũrehwo thĩinĩ wa constitution nĩ amendment basically general tarĩu ũguo ũhoro wa NGSDF gwĩkĩrwo thĩinĩ wa constitution okorwo nĩ ũhoro wa kwanka ũhoro wa leader official opposition leader maũndũ marĩa president mostly aproposite ũhoro ũcio wa gũcenjia ũhoro wa mĩgaĩre ya mbeca ũcio ndigũkwĩra nĩ wambĩte kũingĩra is a bit complicated debate na nĩ debate igũbatara gwĩcirio na njĩra nene mũno nĩgetha ĩcirio widely
icirio waindire nĩ ha tũrabatara kũdiru na population nĩ mwena ũyũ, nĩ ha tũrabatara kũdiru na landmass nĩ mwena ũyũ, nĩgetha still tũgĩka atĩ tũtigakorwo twĩkĩte atĩa koguo ndigũkũhitha ti debate already twambĩtie kũmeciria but maũna nĩ meciria makwa nĩ ũrĩa niĩ ngũrĩtwo rĩu ngĩciria niĩ mwenyewe no ũrĩa tũngĩka nĩ ndĩreciria hihi tũngĩgĩa na ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa gũcenjia gatiba, those are the areas tũngĩrora na ũhoro wa gũcenjia wa gũcenjia gatiba ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ na gĩthũri na hinya atĩ ũboci ũndũ ũthiĩ ũrĩa ũreka atĩ the issue nĩ give and take koguo twĩrane tarũ mũndũ wa Mvita ũngĩmwĩtia mbia cia bara ndarĩ na thĩna to mũndũ ũcio ndarĩ na wĩra wa kũruta nacio mũndũ wa ũcio wa Fabi angĩigua mbia cia basarĩ ciake nĩ iranyiha ndarĩ na thĩna tondũ ona ndangĩmaka angĩkorwo nĩ tũkũmwĩra tũkũmuongerera mbeca cia development koguo hĩndĩ ĩyo naiguo rĩ hĩndĩ ĩyo ithuĩ tũrongererwo mbeca nyingĩ kũhota gũteithia ciana citũ rĩ is about give and take therefore we need to think it in a wider way nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkinya harĩa to no tũrĩbatara kura ciothe no tũrĩbatara andũ acio me densely populated no tũrĩbatara andũ acio mena big landmass nĩgetha tũgerie ku come to a bridge atĩ andũ acio tũgũkorwo ithuothe twĩ area ĩmwe tũtikũrũa mũno tũrĩ hau ha maybe one man one vote hena ndeto ĩngĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio tondũ tũrorete rĩgiĩ delimitation ya maũndũ ma mĩhaka na Kangema nĩ kũmwe gwa kũrĩa gũkoretwo gũkĩorotwo na njĩra nene either ndiũka mwĩragwo inyuĩ mũthi mwena ũrĩkũ tondũ nĩ kĩharu kane either muongongererwo kana muheo andũ nĩ tondũ mũtikinyĩtie population ĩrĩa ĩbatiĩ ũndũ ũcio ũrathiĩ atĩa constituency no ĩninwo na kĩu nĩ kĩũria andũ makoretwo makĩũria mũno na me concerned tondũ nĩ kĩmwe gĩa kĩrĩa gĩũkaga kũhonio nĩ BBI ũrĩa ingĩenda kuga constituency ndĩngĩninwo such ndĩngĩninwo such ũrĩa ĩngĩka no yongereirwo kuma kũrĩ arĩa mena kĩrĩa nene tondũ for example ithuĩ ta Kangema tũrũmĩrwo party ya Kĩharũ kana Mathioya marũmĩrwo party ya Mathioya nĩ ũndũ wa balance ithuĩ challenge ĩrĩa tũkoragwo nayo twĩna andũ aingĩ mũno no andũ aitũ othe tarĩu for example nyamũ ici hĩndĩ ĩyo ndĩrathiũrũrũkaga all over andũ arĩa marahete wĩra mũritũ nĩ andũ aitũ tondũ andũ aitũ aingĩ makoragwo Nairobi na everything mekaga Nairobi na twageria kũmera moke hĩndĩ ya census mekĩre census gwitũ makagũka therefore that's the bigger challenge ĩrĩa tũkoretwo nayo koguo namba nĩ ithuĩ no tũkinyie korwo andũ no metĩkĩre gwĩ committee tarĩu twageria kũrora basarĩ kũgeria kũrora andũ na area iria maumĩte wakora andũ othe nĩ Nairobi everywhere Waikwe Orova Gadadora they are all over wakora almost half ya andũ arĩa ũrahe basarĩ arĩa ũtaramenya nĩ akũ othe ibandĩ ciao na kura ciao ciothe ciĩ Nairobi no makinya kwenda ũteithio tarĩ wa basarĩ nĩ marenda gũka gũteithĩkĩra Kangema na nĩkĩo tũramera andũ aitũ korwo no metĩkĩre tiga rĩu nĩ tũkĩhĩtũkĩrĩirwo nĩ census nayo nĩyo ĩradetermine andũ arĩa population ĩrĩa twĩnayo andũ aitũ reke mũgetĩkagĩra hĩndĩ ya gwakinya nĩ kuoya kura hĩndĩ ya gwakinya nĩ census mũka-identify na constituency yanyu tondũ kũu nĩkuo kura cianyu kũu nĩkuo ũteithio wanyu ũrĩ ũkĩra now what will happen nĩ atĩ tũtigwĩtĩkĩra constituency ithire tigwĩtĩkĩra constituency ithire na watho naguo still ndũhũranagwo naguo tondũ no ũnegene uge atĩ ndũgwĩtĩkĩra but we should give solution therefore we must carve some of the areas okorwo nĩ Kĩharũ nĩ tũ carve some areas tũrore iria ingĩkorwo comfortable kũnyitana na Kangema nĩgetha tũkĩhingie population iria yendekana okorwo nĩ Mathioya nayo area iria me comfortable mangĩnyitithanio na party ya Kĩharũ nĩgetha at least Kĩharũ ĩtigwo na wodi kĩrĩngĩ wodi rĩngĩ inya na rĩngĩ na ithuĩ tũkorwo na wodi inya na Mathioya ĩkorwo na wodi inya and the population will match rĩu tũthi Kandara nayo ĩrorwo area iria magũthima manjĩte but kũnina constituency hau tũtingĩtĩkĩra ta Kangema tũtingĩtĩkĩra first of all Kangema nĩwe ciarĩte Mathioya Kangema first of all ndĩngĩthira no still ona ndingĩ advocate Mathioya ĩthire what we can do ni ku balance population ya kunyita some of the locations kana ward igathiĩ Kamanjũ na constituency ĩrĩa takinyĩtie but we keep the current constituencies yeah tũrĩrĩhia andũ ithuĩ ndĩ wa Kĩharũ tũrĩrĩhia andũ a Mathioya na Kangema makiuga nĩ megũka gwitũ tondũ rĩrĩ rĩu andũ a Kĩharũ maharakainĩ tukarĩa kega mũno rĩu andũ arĩa makarigicĩirie gũtirĩ mũndũ ũtarakenda gwĩciria ndeto nĩ tũrĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩmĩaria wega nĩguo tũgĩteme hau nĩ tondũ nĩ ciũria ikĩrĩ na nĩ ũndũ ũroka na nĩ ũndũ njĩra ũkĩte nĩ ũndũ ũroka nĩ tũrawĩciria mũno
Thank you. Tutanathi uhoro wigie maundu macio mangi uhoro wigie cost of living ni koretwo ye unbearable. Yuga kora muturire ni urituhire muno mwecimiwa. Na ndiyo kangi makana hihi ni kurakiura no ko hihi ni kwegega kuri kuria kungi. No riyo kora garama ya muturire e iguru muno makiria mathogora maindo mena goro muno mbeca ni cio gutire na andu makarigo mekurora nako. Na mundu ekona mwecimiwa na gakihonia na no ego twire kihonia niki na maundu makoretwo maikarite atia. Uregera kwamba kugweta ni ati hindi no turagaya basari hindi ria ndirathie ground ugathi wakora andu aria moretie basari ukona everybody is deserving. So first of all oguo rauga maundu ni maritu na muturire ni muritu na kuria irio ni ciagite tondu gutire mbura na mbura ni cereirwo no nginya tuthi na mbere na kuhoya Ngai muno na turekana hihi andu tungikorwo turite njira turahoya mbura na njira nene koguo gutire mbeca na nikio rakora wathi kuheana basari kaboga tunini andu othe mahutie no bahati iria iho hindi uraona tukigaya tari tunini no turamenya ni turaheana mbeca nyingi to kwe muciari uroka hau akainuka na kindu 20 kana 30 eta muciari to tutirarora muciari turarora mwana kwa muciari ringi wina kana ringi ndi na kage boarding icio ni 8,000 ena kage college kana university icio ni 15,000 agikigia twiri icio ni athie 20 kindu koguo at least ni turakorwo tumenyete oria muciari ena uritu munene ni turathi tumuhuthiirie koguo na igwa tukiuga ati ringi muciari twamuhe 3,000 turakora muciari umwe ni twamuhe tondu aciari ngi mena ciana 3-4 ni turakora muciari ringi ni twamuhe kuma uria urarithia na nini muno no ga 10,000 na kindu ni undu wa gukorwo tigari uria wina kana kamwe na kiorito wake ukiri muhuthu koguo njuge muturire ni muritu muno na no nginya tukorwo tugiciria uria tungiteithia andu aitu thiini wa kuhurana na uhoro wa cost of living na cost of living thirikari gacira kau iragerete ikwamba kuhotwo ni urimi tondu economy ya bururi wa Kenya no yakirwo ni urimi tondu urimi niguo wi iguru muno urimi ni ukuragia economy that for example kihumo oguo kugwetaga thaici kwina thina wa dollar pio thina wa dollar pio now kindu kiria commodity iria irarehe dollar daily tuge every day kana taru every day ni macani tondu every week ni gukorwo na auction igiri gukorwo na auction ya Tuesday na ya Thursday then auction icio igiri macani magoragwo cash koguo andu aria me biacara-ini nene ya kwendia dollar ni murimu wa macani koguo KTDA tha ici neo iretererwo guo iraturedi dollar dollar iria to no iraingiria dollar na ihenya muno na kahua na kahua rigi sometimes to ni season ono korwo kahua tha ici riu ni karendio kahua gwiriga ukinyaga eki ati no kindu kiria kiraingiria dollar ati everybody is sitting aikarite uguo andu othe haria maroreirie dollar maroreirie thiini wa murimu wa macani tondu ucio niwe wendagia kiria wendagia urehaga dollar daily now tukorani atiriri kiuria kiria ona ni kaundu we uria na ndaigwa we uria na njira njega muno ati riu tondu ni mandora ni kigeire na ni githire iguru uguo ri ithuĩ turendia na njari biacara itu ihana atia andu acio ni bana benefit wathikiririo kaigwa na kuria factory-ini no ta gukaya marakaya no karigwo hota they say itondu riu tha ici ni keru kwi murimu wa macani muno makiria itondu riu ndora uguo ihana macani maragurwo goro no menye tha ici macani namo ni manini undu wa riua koguo ni uria me manini noguo demand ya iguru no anyita noguo demand ya iguru koguo that trend ya KTDA kuhanaga hingo ciothe ni guthaka na hakiri cia murimi ati kurirarira throughout this is not the time kurira this is the time murimu wa macani fatha mwangira rogamirira gakwenda ndakwenda mbeca ni mucimira kuga tha ici muti mura feel mawega ma ndora gukorwo iguru kuria ground tuti turafirwo na hanini tondu still urajia guthikathikiriria kuria factory level ukajia kuigwa magikaya ukakwa understand what is happening tondu thaici mundu uria wageire gukorwo aikaire wega fio ni murimu wa macani kwanja tariu area ya mwena wa gwitu mwena uyu riu wa Murang'a Meru na kiria to macani mao mena demand muno to macani maguku ni mega macani maria matai na demand muno ni macani ma mwena uyu wa Kericho na wherever to na kuku ni kuraga muno na ni maingi na still macani mako ringi ni undu wa plantations matituagwo wega ithu macani maitu wega kwa macani maitu me demand muno koguo tha ici
mũrĩmi wa macani gũkorwo aikaire wega, agĩrĩirwo gũkorwo prospect akĩrwo nĩ ũndũ wa ndoro ũguo ĩhana nĩ twa expect nĩ tũgakũrĩha mbeca njega. Koguo mũrĩmi ũcio rĩngĩ ona mathĩna marĩa aragerera ndareka atĩa, no communication te ndũramĩigua, ũraigua tũmaũndũ atĩ hĩ nĩ tũraika atĩ anga cai anga ndũragũrwo, ũkarigwo cai ndũragũrwo hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũnini, hĩndĩ ĩrĩa gũgakorwo gũkiura, nĩ tondũ kwĩ hĩndĩ ĩrĩa gũkorwo gũkiura. Koguo ũhoro wa management ya macani ndĩrĩ ĩrathera wega, tuge for example tarĩu kahũa for example tarĩu twĩ caucus tũkoragwo nayo ya kahũa na macani tũragĩa na ũtheri mwega, no kahũa nĩ tũthiĩte wega na njokerie mheshimiwa wa Mũcomba nĩ ũndũ wa gũkorwo ũhoro wa kahũa to nĩwe chair wa caucus ya kahũa na macani, ũhoro wa kahũa nĩ ũthiĩte ũgĩte raini. Tarĩu ndĩrona apostĩte ira AA ĩrendirio $393 AA, harĩ ĩngĩ ĩretwo AB ĩrendirio $442. That's the highest. Wĩiguĩte kahũa nĩ kendio na rate ya ndora thaa ici, nĩ mũrĩmi gũkorwo nĩ mbeca rĩu, that's the rate rĩu tũrori ũhoro wa kiro wa kiro twĩkĩre mwĩroreri 442 tũgĩkĩhũrana maybe tuge 130 chake ngiri 57 nĩ ndĩrona na magana mana ma 60 rĩu nĩguo ndĩrenda kũgweta rĩrĩ kĩrĩa ũhoro wa kahũa nĩ ũrathiĩ ũgĩte njĩra. So first of all nĩ atĩ issue ya kahũa harĩa Munya akinyĩtie nĩ atwarithĩtie, no he andũ akinyĩre nake akĩingĩria interest cia andũ aya magũraga kahũa, the marketers na millers. Aingĩrio box nĩ andũ acio, agĩthiĩ maũndũ marĩa twarĩtie thĩinĩ wa tax force, akĩaga gũkũrũmanĩra maũndũ macio. Akũrũmanĩra maũndũ macio agĩthiĩ agĩkĩra interest cia andũ aya dormants na whoever, nĩgetha makorwo no me kũrĩa kwa Nairobi Coffee Exchange NCE. Koguo hĩndĩ ĩrĩa na makĩblock millers local gũkorwo me thĩinĩ wa Nairobi Coffee Exchange, no regulations icio ndĩracokeria ngatho Mheshimiwa Gachagua tondũ nĩ ũkoretwo agĩtongoria ũhoro wĩgiĩ mũrĩmi wa kahũa na mũrĩmi wa macani. Regulations icio nĩ irakanjirwo na rĩu local millers and brokers nĩ makoretwo maĩtĩkĩrĩtio kũingĩra thĩinĩ wa Nairobi Coffee Exchange nĩ Capital Market Authority, na that openness nĩ ĩratũma rĩu bei ya kahũa ĩthiĩ na mbere, tondũ rĩu ũrĩa gũthiaga ũngĩtĩkĩria those marketers na buyers na broker na millers rĩu ũhoro-inĩ wĩgiĩ kahũa makorwo nĩo mara control NSE, mathiaga magacollude between themselves, makaiguithanĩria twathi kũrĩa tũkũgũra no, but when you bring independent kĩrĩa makwaria bei kũringana na ũrĩa andũ rĩngĩ mararehe kahũa kao. Therefore thĩinĩ wa kahũa nĩ ndĩrona kũgĩte na gacĩra ona okorwo tũtirĩ tũragĩa na ũtheri ũndũ tũngĩamba kũgaranti andũ, no ũrĩa tũngĩamba kũgaranti arĩmi aitũ nĩ atĩ kahũa nĩ karagĩa njĩra na magererie mũno na njĩra ciothe nĩ tũkwĩra society citũ. Thaa ici nĩ ũndũ wa marketers arĩa makoretwo na millers arĩa makoretwo makĩran nĩ maramenya atĩ nĩ kwagĩa na new entrant thĩinĩ wa operations cia kahũa, na rĩngĩ acio rĩu makũrehe waragania marakombera society mbeca. Kwa society cia komberwo mbeca magĩthi ko engage mũndũ ũngĩ makerwo bai mũtũrehe mbia cianyu citũ. Koguo nĩ tũrageria kwĩra society citũ tarĩu kũrĩa gwakwa ndĩna Igego memenyerere mũno gũthi gũkomba mbeca kũrĩ marketers, tondũ kwatuĩka liberalized na kũgĩa na andũ maragũra kahũa wega mũtikũhota kũ-engage andũ arĩa maragũra kahũa wega, tondũ mũkwĩrwo nĩ market ũrĩa mũkombeire mbeca mwambe mũmũrĩhe mbia ciake, na tondũ mũtigũkorwo na mbeca cia kũmũrĩha rĩu mũkwamba kuohwo mũrĩonaga kahũa nĩ karendio wega no mũtingiuma moko-inĩ make tondũ nĩ muohetwo nĩ thirĩ wake. Koguo rĩngĩ menda kũmera nĩ atĩ thaa ici kũragĩa na changes icio iragĩa, ta rĩu Murang'a Coffee Millers already nĩ maretĩkĩririo kũingĩra thĩinĩ wa Nairobi Coffee Exchange. Koguo acio no mahote kuoya kahũa ka Murang'a na mathiĩ makendie thĩinĩ wa Nairobi Coffee Exchange. Koguo mangĩrealize rĩngĩ Murang'a tondũ nĩ main control nĩ rendia wega na nĩ meengagire na millers angĩ na mathire mao matikũhota kũ-engage Murang'a Coffee Millers. Na rĩu
rimwe waje kundu ndio kana guthethukaga kana ningi ni utindikwo ni tumaundu tari horo wigie thina mukiru urahuga miruri tari horo wigie mbeca ta ici cia basari ukaigua ni at least ni murateithia no mutirahota gwithirania makiria na mukona andu aria maroga kuhoya mbeca ici ni andu aingi muno makiria koguo mena ukia munene indo ta ici ikumateithia mutiiro gukorwo mugitindikiriria undu uria tha ici ndora ina mbeca tha ici andu marathi na mbere na kurira mbeca ta ici icingira ta muranga tutiacoka haria tuiguaga metinguragia ni indo niguo tureka tari for example uhoro-ini wigie macani uhoro-ini wigie macani ni twageire thiini wa reforms iria ciekirwo 2020 tukigia na Kenya Tea Board igicokio parastatal tondu macani ma operataga as a directorate thiini wa AFA na a directorate ni yakoragwo ikihinyiririo muno na ikorwo itaraheo attention iria yagirire now we have a parastatal itagwo Kenya Tea Board Kenya Tea Board ni kuri rathi kahora tondu iyo niyo riu body iria twagiage irungu rwa ministry ya agriculture yagire gukorwo tukinyitanira na gwetha uria murimu wa macani gutuika wa kuona mbeca na kihumore kengwire murimu wa macani akona mbeca twanyihia value chain toru the biggest problem ni value chain ya andu aria mehaga gatagati ka murimu wa macani na uria uguraga na niguo ndiraragia na one of the members ya Kenya Tea Board ngamera you must think outside the box tondu tungianjia gwiciria uria tutura twiciragia mukorwo twagia Kenya Tea Board no mureciria oro uria tutuire twiciragia gutiri kundu turathi abai mutwire atiri no nginya tukorwo na broker no nginya tukorwo na auction organizer no nginya tukorwo na warehouses ati macani no nginya mabe mathi maigwo variation ya murimi ya macani iria the easiest igikika ni thirikari itekire tondu ithuĩ ni murimi wa macani arutaga wira uria muritu tondu murimi wa macani umenye atua ni ari factory na factory ni hotaga gukorwo ikigira macani ina infrastructure cia kugira macani ngari na whatever ni hotaga gukorwo ikiandika na ni hotaga gukorwo igiprocess macani nginya ugakinya kumanyua to macani magithi Mombatha ni macani ungioya ni macani mari unginyua uti undu ungi mathiaga gwikwo Mombatha furthermore Mombatha mathiaga gupakwo kana gutwara auction nigetha mamenderio mundu uria uragura riu ngamuria atiriri tondu karia Kenya-ini factory macani maria tuthondekete ni maigana kunyuo ri na gutiri undu ungi mathiaga gwikwo Mombatha ri macani mau moyagwo magathi matwaritwo Ruraya kuria marathi ri the most important person thiini wa value chain ya murimi wa macani ni exporter na buyer mundu uria uguraga na mundu uria exportaga na andu acio ri so far ri hindi yo tene nigetha makorwo value chain yo makire important nginya broker ya megatagati ri acio na warehouse ciena bata na auction organizers mena bata ri hindi yo tene ri ni tondu gutiamenyekaga no ngigura macani gutiamenyekaga no ngitwara macani no tha ici ri thirikari ni uyu wega kambuni etagwo Lipton ya Ngeretha ri niyo igura macani maria maingi kuria Mombatha niyo global ri niyo igura macani maria maingi kuria Mombatha therefore value chain ino ya gatagati ni yake tiga andu maretherwo mbeca mahinyiririe murimi Lipton ingirwa atiriri macani maku ri ukogire haria Kenya-ini moke nginya factory ni moke haria factory to ni turamenya na no makagura ona twikire broker kana twikire uhaga tagate kana twikire warehouse na whatever no makagura maticenjagia no matura maguraga na to thirikari niyo maguraga ri ingiikara thi nao ikare na Lipton ithi to the biggest challenge ya uhoro wigie murimi wa macani indo cia export na kahua the biggest challenge Kenya-ini ungipaki kahua macani maku ndungihota guthi kumekira shelf-ini cia UK to muthungu agura taste na brand koguo ona ithu noguo tuhana waingira supermarket uthiaga ringi warora ugakora macani maingi ku no tondu iria hakiri ciaku ni ketepa ugathi ukoya uthiaga mucere warora no tondu mucere fulani niguo hakiri-ini ciaku ukoya mikorwo imingi hau no hatiri kindu but the more ni brand therefore this company for example Lipton na whatever that's a brand iria hotaga gukorwo shelf-ini ciothe cia UK US or over therefore acio ni tumoe
Now, why do we need the brokers ya gatagati? Why do we need the marketers na whatever? Turabatara tu o thirikari ĩikare thĩ. Kaũndũ kahũthũ ĩikare thĩ na Lipton. Maiguithanirie atĩrĩrĩ, macani maitũ ma Kenya-inĩ rĩ, nĩ tũkwenda ũke tũgĩe na agreement nawe. Nĩwe ũrĩgũra macani ma Kenya-inĩ. Na mũtambo waku rĩ, wĩkĩre mũtambo harĩa wa gũpark. Koguo tũkĩrĩkia ithuĩ gũthĩa macani rĩ, marĩingĩra mũtambo-inĩ waku ũkamapaki na brand yaku. Wamapaki na brand yaku magatuĩka maku. Kumanagia na hau nĩ twehereria mũrĩmi thĩna wa cost ya gũtransport nginya Mombatha. Nĩ twehereria mũthĩni ũhoro wa cost ya warehouse. To warehouse kũrĩa andũ arĩa mahũraga biacara cia warehouse, macani mau mathiaga makanina thikũ 42 magakinya Mombatha, nĩ thikũ 2. No macani ma mũrĩmi wa macani mauma haha magakinya auction mathiaga thikũ 42. Nĩgetha andũ me hau gatagati-inĩ makorwo marĩ o biacara-inĩ. Na tũrĩtwo president hĩndĩ ĩrĩa atanehĩtithio oigire arĩkia kũiga kĩrĩkanĩro thĩ gũtigakorwo kwĩna brokeri. Ũndũ ũyũ nĩkĩ gĩtũmaga nĩ ũkĩoete oro ihinda weto tũraria mĩeri 3 rĩu rĩkũinama mheshimiwa. Na ndeto ici rĩngĩ andũ nĩ makoragwo mũno twahota gũkĩaria andũ mone tarĩ ũkũmaiga tarĩ ũkũmae tũmahega mwĩhoko na tũgĩuka nĩgetha ũkorwo rĩngĩ ũgĩtũcokeria kĩũria kĩu igũrũ rĩgiĩ kĩrĩa rĩngĩ ũndũ ũroneka twoyaga ihinda inene mũno makĩria ũngĩgakinyanĩrio kweheria broker kana kuga mũrĩmi nĩ ambie gũteithĩka nĩkĩ gĩthiaga na mbere. Na koguo nake mwĩroreri akorwo agĩtwĩkĩria ndũmĩrĩri yake igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno tũrathiĩ na mbere na gũgĩcira na mheshimiwa Kĩhũngi kuma kũrĩa akaunti ya Itanga Murang'a kũrĩa mwena wa Kangema. Niwe mheshimiwa kũrĩa Kangema na Kangema kwĩna ũtonga wa macani, kwĩna ũtonga wa kahũa karĩa thaa ici gatara karagũrwo na ndora, kaunti ga ciringi kagũragwo na ndora, na no aigua ndora yoka yacenjanio okorwo no maigua komera motoka ya thaa ici mangĩragũria na mweri ũmwe nĩ andũ a kũrĩa Kangema, kũrĩa Kĩharo gwitũ, kũrĩa guothe kwĩna macani kana kahũa. Naguo nĩguo tũrorania tũkũgacĩrithia atĩa nĩgetha ningĩ tigetere nginya hĩndĩ ya kurire ningĩ ciakora na thoko bei yakorwo igĩthũka igũragwo ta rũhiũ rũtuĩku nĩ twathondeka maũndũ. No horo igi mbeca ndagweta ngaririkana nĩ na 300 na iria ngũkorwo ngĩnengereria mũhotani witũ wa kerĩ. Njĩra nĩ hũthũ mũno makĩria nĩ gũthiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa ha M-Pesa paybill number wĩkĩre namba ya 570 3131 akaunti nĩ mwandĩke kiugo Jaza wĩkĩre ciringi 99 nĩgetha wĩhotanĩre 300. Paybill number nĩ 570 3131 andĩka kiugo Jaza ĩkĩra ciringi 99 tũkĩinĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ ndagĩka 10 ciũkĩte nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria kĩmanjĩka gĩaku gĩa ciringi 300 mũhotani witũ wa kerĩ gwĩraga Mwanjio Mũru no waitimo tamerithĩtie ndarĩ atiga gũkĩhanda. Tũgĩthiĩ na mbere na gwĩciria na mheshimiwa Njeri kũtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, Twitter Kameme TV Kenya, ndũmĩrĩri nini nĩ 2 tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩcira o ũndũ ũmwe na gũkĩaranĩria thengio mũno makĩria he kanderetwo wa njaũ ya njĩra ngũgeithie mũno makĩria ya mheshimiwa aruta wĩra mwega mũno gũrũ ya Kangema, he is my mentor. Na tũrenda kũmenya ihinda rĩrĩ mheshimiwa tondũ mũgĩkuga kwĩrĩrwo ti kũnengerwo nĩguo na kũiga mbarĩ ya ngeka makoreirwo matarĩ meka ũhoro wĩgiĩ mabroka nĩ ũhoro warĩtio mũno nĩ mũgũkoreka tarĩ o siasa ikoretwo ikĩingĩrio thĩinĩ wa ndeto-inĩ ĩno nĩ tondũ mũrĩmi no enda gũkorwo agĩkĩmenya nĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩgucio ũguo. Thaa ici tũraria ũhoro wĩgiĩ ndora ndĩragũrĩka mheshimiwa, thaa ici okorwo kũrĩ andũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩtongana mĩeri ĩno 5 kana mĩeri ĩno 3 nĩ andũ a gĩcigo gĩa kĩrĩma. No ũndũ ũcio twahota gũtigwo ũguo twĩkonotete. Thengio mũno kĩũria kĩu ũria nĩ kĩega. Ũhoro ũcio he caucus ĩno twĩnayo ya kahũa na macani na nĩ ndacokeirie mũgathe Deputy President Gachagua nĩ ũndũ wa gwĩkĩra caucus ya kahũa na macani ĩkorwo ĩrĩ ĩmwe na executive order ĩrĩa president yandĩkire nĩ andĩkĩire mũndũ ũgwĩtwo Gachagua na akĩmwĩra akorwo wĩra wake mũno nĩ agũtargetia ũhoro wĩgiĩ mũrĩmi wa macani na mũrĩmi wa kahũa na iria. Tũraria ũhoro wa mũrĩmi wa macani na wa kĩrĩa tondũ tũkwaragia mũno ũhoro wa export na whatever. Now nĩma tũngĩcererwo tũrĩkora no kwaria tũraria no gũtirĩ ũndũ tũreka. No so far andũ amwe magĩkorwo matuohete hanini everything should be structured. Andũ amwe magĩkorwo matuohete hanini nĩ Tea Board of Kenya tondũ Tea Board of Kenya yagire work very closely na Ministry ya Agriculture nigetha ikorwo ki advise Deputy President
maundu maria angika ni undu wa guteithia murimo wa macani iyo ni Tea Board of Kenya. Nayo uhoro wa kahua ni nyonete reforms ni ithieta rugo marakajire regulations icio ciahingagiriria local brokers na marketers kuingira thiini wa Nairobi Coffee Exchange. That's a good progress na gukorwo ni maingiritie. That's another good progress. Therefore thiini wa kahua I see we are walking. The only challenge ile twinayo ni uhoro wa kumanage mbeca ici ciaheanĩtwo cia gũteithĩrĩria mũrĩmo wa kahũa ũrĩa tũngĩtũma mbeca icio ikorwo ciĩ more available tondũ he mbeca nĩ kũringana ũrĩa yariganĩrwo cia vetetwo thĩinĩ wa budget cia gũkĩria mũrĩmo wa kahũa ciaheanagwo nĩ KPCU, the new KPCU ciakoragwo ndaiguĩte cia budget yarĩ kĩndũ birioni 3 ciarĩ cia gũteithĩrĩria mũrĩmo wa kahũa gũcokia kahũa. Now the biggest problem is ourselves. Ici nĩ birioni 3 nĩ ciarekererio nĩ thirikari cia gũteithia mũrĩmo wa kahũa. Bureaucracy ya kũririci mbeca icio ĩratũma mũrĩmi one kaba gũkomberwo na interest almost 10 times nĩ marketer. To bureaucracy ya kũririci mbeca icio ta rĩu hĩndĩ ĩngĩ nĩguo tũrarĩ na mũcemanio wa caucus tũkĩũrania so far birioni icio to nĩ revolving fund rĩ birioni icio 3 rĩ KPC ĩkorio atĩrĩ mũriricĩte mbia cigana so far makao mariricĩte around 600 million kuma rĩrĩa mbeca icio ciariricirwo mena 2.4 billion kumuhiria Uhuru wa Kenyatta kumuhiria Uhuru wa Kenyatta akiri mbeca cia tene muno matire mahota kũririci mbeca ni bureaucracy ya kũririci mbeca gũtire mita andũ arĩa me wabici mbeca icio itũraga wĩra wa operations tũbeca thĩngĩ hena ka percentage ka wabici kake kau nĩko mena bata nako muno no ũrĩa mbeca icio igũkinyĩra mũrĩmi hatirĩ structures na they are not making efforts to mbeca icio nĩ mbeca iria ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩthira immediately nĩgetha mũrĩmi atige gũkomberwo nĩ marketer. Atangĩkorwo andũ acio me thĩinĩ wa KPCU manyitanĩte rĩu na marketers matikaririci mbeca nĩgetha marketer tona akĩheanaga na interest ĩtarĩ controlled CBK ĩrĩa kwenda agakorwo tondũ amekaga profit ũrĩa kwenda to wenda ti controlled. Therefore one of the biggest issue nĩ atĩ mũrĩmi nĩgetha acoke mũgũnda nĩ tũrabatara mbeca icio igĩe na very clear structure ya kũririci easy hũthũ mũno ĩrĩa ĩtũmaga atĩ mbeca icio within 1 year kana hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmi ararĩma kana hĩndĩ araharĩria kahũa gake mũrĩmi enda mbeca icio rĩgwa nĩ gũthira ithirire ona itironeka harĩ irĩ. Therefore those are bureaucracies iria twagĩrĩire kũnina. Therefore nĩ twagĩrĩire gũthiĩ na mbere ũguo ndĩrenda kũgweta na maũndũ macio nĩ mũtũrarora thĩinĩ wa caucus. We are meeting continuously. Rĩu ithuĩ ta ithuĩ na ithuĩ tũrĩ arĩa twĩ mwena wa macani niĩ no njuge Tea Board of Kenya nĩ ĩrathiĩ kahora no ngametĩkĩra tumarauga nĩ hĩndĩ mara engage matirai na CEO nĩ hĩndĩ mara engage CEO because CEO no driver wa parastatal and I think they are engaging CEO very soon. No nyende kwĩra Deputy President Gachagua nĩ ahiti andũ aya kĩongo rĩu they must work. We don't need to have parastatal ĩrĩa arahandũ yambe mwandĩkĩre resolution iria ina cio rĩ iyo ta Tea Board rĩ proposal iria ina cio to nĩ aratwĩta mũcemanio rĩu gĩtene gũtwĩta macemani ithuĩ arĩmi a kahũa na arĩmi a macani na arĩmi iria tũkũgĩa na mũcemanio nĩ ũndũ wa gũthiĩ kwarĩrĩria our way forward. No tũtanathiĩ Deputy President ambire kwamba gũikaria Tea Board of Kenya tũtinamĩthondeka na kũmĩkĩra hau atĩ twĩke rĩtwa yagĩrĩirwo gũkorwo rĩrĩa ambĩte kũheana mĩtaratara ĩrĩa ĩrona mĩhũthũ ya gũtũma mũrĩmo wa macani one mbeca nĩgetha na ithuĩ rĩu tũhote gũthiĩ kwĩmbĩrĩria harĩa tondũ rĩngĩ no twarie na rĩngĩ maũndũ mamwe matirabatara watho maũndũ mamwe no implementation. Tarĩu tarĩu icio ya kuga atĩ thirikari ĩikare thĩ na marketer maiguithanie marketer adopt ithei oke handũ ha gũtwaragĩrwo oke validation to nĩyo president aragia mũno na deputy maragia ũhoro wa validation ya macani ĩkorwo nĩ macani harĩa factory-inĩ ũyũ mũgũri tukagĩa agreement nake na bei ĩrĩa tũkũiguithanĩria tondũ ũrĩa magũraga wega mũno tweheretie middlemen acio othe agoka tukaiguithanĩria bei ĩrĩa tũkũgũra agapakĩra hau kaenya-inĩ apakĩra hau kaenya-inĩ rĩ immediately ũhoro ũcio those are proposal no rĩu tũtarĩ na implementing agency ĩrĩa ĩgũkorwo implement na ĩgĩka maũndũ macio Tea Board thĩinĩ witũ tũgĩtwara na ũndũ ũmwe we not be able to move far. Thank you much. Tukwamba gwĩkĩria hanini tucokererie tukorwo tũgĩtiri handĩ to ĩno
tukemerekaga ringi maundu mangi maria mangikorwo ringi uikite magutigirira ati muturire wa Njuku ni ugukorwo ugicenjia na ni ngatho ni tondu ndetutari ino ndateithirwo Kangema ni turateithia icigo ciothe cia kirima na tutiagirwo gukorwo tugigikiara hindi ya twagirwo gukorwo twina indo muhuko. Thank you muno makiria tugithii na mbere na gugicira na mwecimi wa kihonge kuma kuria mwena wa Kangema tukimereka uhoro wigie uria murimi gukorwo agigiteithika na vatie gukorwo nginya ateithikite kwa hinda riri ndora ndiratateka no kuria no raini turara nigetha tunengerwo musaada tuikirie tugicoka ni 300 tukira 570 31 ndeka kigo jaza 49 ndiroka na ciringi 300 ndugathie ha Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Upgrade your DSTV package to enjoy all the content you love. That means if you're on Access and you upgrade to Family, you get boosted to Compact. If you're on Family and you upgrade to Compact, you get boosted to Compact Plus. And if you're on Compact and you upgrade to Compact Plus, you get boosted all the way to Premium. Amaretwa njĩtagwo Dr. Susan Owuor Njuguna nĩ yambĩrĩirie gĩikaro gĩa ciana gĩtagwo Eloi Children's Home. Twĩna ciana 36 tukera mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũririkana ti kawaida kũririkanwo no nĩ Ngai ũtũmĩte tũririkanwo nĩguo nĩ tũragoca Ngai na tũkamwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kũririkanwo na nĩ tũrenda kwĩra andũ atatu nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwega marutaga makatuĩka a kũhutia ngoro cia andũ kũhe andũ hinya koguo andũ arĩa matarĩ na mwĩhoko makamahe mwĩhoko. Thank you for impacting our lives and changing our story. Tabarĩra ya mwĩgarĩko wa mathako na ĩrĩa ĩgũkinyagira oro mũthenya wa Jumamothi mĩarahuko. Has a go, brilliant. Timu ya Manchester United nayo inapoteza ndo ugagi methakite ina game 12 tari irahotwo cia ligi. Ndaigua ndagweta ũhoro wĩgiĩ kĩrumi gĩa timu ĩrĩa yahota. Inyuothe mwatheka. Mpira kũringana na ũrĩa niĩ njũĩ na watho wa FIFA ũbatiĩ gũthakwo under natural condition. Harĩa tũrehaga athaki timu cia mũbira anyiti itemi ya mathako matiganĩte. Hii ndio ile ngumi na ukata kona namna hii. Na gũkũ tũtioyaga gathako na ithako mathako mothe haha nĩho tũkũrehagira na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire.
Aya, thank you. Gatho cia mwanya thengio muno makiria ni twacokereria ndagika iria ndi nacio ni ndare ni ndagika nini muno makiria na ni njui ni tugikorwo twagitiriha maundu meri matatu muno makiria turari horo bigie urimi witu ungituteithia na njira ihana atia twaguteithika thaa ici ri ikae tugwetera twagiteithika ri ndui ndora ndigutura iguru turahona economy githondekwo nigetha giuke thi biacara ikerutike no kai tungikirumau tungigitongera haha itaragitatika na niguo indo citu igituikaga ati chama cie chama muno nicio ciendagwo muno ni tondu wa quality ndeto iyo ni ndeto iria turania Mheshimiwa Kihungi na nigetha tutengatengerio mbeca-ini ona ithue twetereire muno. Aya ndina muhotani na ndirenda nyambe ndimunengere mbeca ciake 300 ni kwitukira 570 3131 akautire mwarege kiugo jaza ikira 99 nigetha wihotanire 300 ni 570 3131 arega kiugo jaza 99 muhotani witu wa keri nu wa ciringi 300 aretwo Eric Igitari namba yake rigitie na 788. Eric, Halo. Kwero atia munene? Rabio. Wiko? Roiro. Oh, Roiro. Na kuu ni guciarirwo kana ni gicagi ni kwanyu gicagi kana ni guka gwetha indo? Ni wira. Gicagi kwanyu niko? Naikuru. Naikuru kuu mutire kahua. Kuu gutire kahua kuu. Gutire. Leo ni ate wekaga waga ni juja. Roiro. Roiro. Roiro ni ate wekaga? Ode fudu wa nduthi. Oh, fudu wa nduthi. Rĩu ũcio wĩ mbeca mũno cuma ndĩragũrĩka rĩu nyake nyambe ngũnengere 300 kuma kwa Jaza. Iya. Agacokia ngatho mũno mũno. Karibu sana. Eni. Ũmũthĩ nĩwe ũkũinũka nacio rĩu andũ aku kĩmatware out kidogo. Ndiakena mũno mũno nĩ kwĩhotanĩra. Karibu sana na ũngeithanirie kũ mwena wa Ruiru. Thank you. Tugitigana na murugu to Eric Gitari tucokereria haha nigetha tuinikirerie ndereti na ngatho cia mwanya ni tondu ainyu muthite na mbere na gukiaraniria na ithuĩ ngwira ya mundu umwe ithiagirwo gutuka. Thengio mwe haki mukuna uroiga uratwirora live kuma kure mwena wa Ruiru ngũgeithirie Mheshimiwa Peter Irungu Kihungi aroiga ni araruta wira mwega muno makiria na ni muragikenera wira uria aragikiruta. And we are so proud and fully behind his leadership. 100%. Thank you. Lawrence Kamau watching from Dadora, East Lado, Muthias Chemkor, uraiga wewe kule mwena wa Machakos. Uraiga twe hamwe muno mweto koge wa Nyakahura. Twe hamwe Nyakahura iyego Kagema, thengio muno makiria. Na no akiwa Mheshimiwa uraiga ni mugutonga. Ona ihenya we thengio wa weru wa Kameme. Hey, kwanza we ukiri chonjo sana. Ati wa weru wa Kameme Naivasha Kinamba Tiunda. Aniga gicokia ngatho ni gukorwo kiri mitambo-ini. Timothy Njenga roiga wikure mwena wa Embu haria Kiritiri no roiga twi hamwe muno makiria na mundu gwitwo Kariuki Mucumbi ekuria Gathambi Kirinyaga. Mheshimiwa ndereti no wigie hena ndeto igie gwikira discussion na ni ari muno makiria hindi ya campaign uhoro wigie gwikira wajiku mbeca muhuko. Okay. Na ndeto iyo ni imwe ya igia turariririo horo wigie macani horo wigie kahũa horo wigie iria horo wigie urimi wa avocado gwakwa gutie avocado muno ni kuri meko andu ni marahanda muno toro actually indo icio ni icio twagirwo gukorwo tukiaririria umuthi ni tondu ni cio ciagirwo gukorwo igituma tugitonge na ngwiciria Mheshimiwa tugitiri hande tweno rigi no twende kwirira onoko kwirira tikunengerwo no twende kiugo gia atiriri ndeto ino mugukorwo mukiona teko ihinda rigana atia gukorwo mukigariurana nayo nigetha tutigire ati ndu ni cia tucokerera. Urigera kugweta ni ati tukoretwo twi committed ni undu wa gukinyaniria maundu macio na ndirahoya Ngai muno gutiri mundu ugukua ngoro na tutigukua ngoro na uria tutongoretie muno mugathe William Ruto niwe president witu na mundu ugwitwo Gachagua niwe critical muno tondu haha riu niwe ugitigeirwo maundu maria makegie mundu wa kirima na nimo megie uhoro wa urimi wa mbere thirikari uhoro wa kuteithia murimi ku produce ni undu wa bata muno tondu mabũrũri maria matongu mamba kuhũnia andu koguo tigane icio ya mbura riu uguo iratuhinga uguo turaheana arimi fataraitha maraheagwo fataraitha nigetha mahote kurima andu mangi produce mambe mahune
uhoro no ahotha therefore the match thirikari yagire gwika no ria ndĩreciria yagire gwika which is long term nĩ kugeria kwaga gweterera uhoro wa ring fed agriculture. No mimi kuga thirikari ri ithu twi thirikari ni we taruwe haha njui we ni thirikari ithuĩ ya uria twagire gwika muno ni undu wa kugeria kweheria uhoro wa ring fed kiria ring fed agriculture twicirie uhoro wa urimi wa irrigation but that one is long term no riu thaa ici ri tungihe murimi farm inputs tari fertilizer akorwo ni arahota kugura kwa bei ya thĩ ri ko mundu wothe hotaga kurima mbembe akorwo ni ararima mbembe nginya kuria Kangema reke andu othe makorwo ni mararima tucoke okorwo ni murimi wa macani no murimi wa kahua nake atigirirwo nake ni arorerwo horo wigie biashara yo yake ni twakura maitho ni uguo wagweta ni twakura maitho twatigirira gutire handu mbeca ciake irorira na gutire handu maundu marathio ta gwiciriria to the one thing igi uhoro wa murimo wa macani aruta wira tari gwiciriria na ni iso no tuge ta thirikari to ni ithu tukiri kweru tutiagire ko blame mundu no tuge no tuonekaga ta tutari bata aikorwo nginya thaa ici murimo wa macani akiuma mucii thaa ici uria uthire gutua cai ndaramenya akarihwo mbia cigana ucio ni wira witu ta thirikari gukorwo tukimenya murimi akarihwo mbia cigana na gacira karia ndirauga kahuthu ni kau ka mundu ucio uragura macani tukorwo ni turaraniria nake ta thirikari nigetha we nike engage andu acio hau gatagati-ini ukorwo ni akumabatara koguo twa engage mundu ucio akiuma mucii ati ni aramenya wona ndathi ndatua kiro ici ni mbia cigana ona ndathondeka uhoro wigie avocado ni nyamu imwe na biashara njega muno to ni nyamu imwe rathie na nja thirikari eigirire uhoro wa kugurwo nio irethera murimi thoko no ti andu a meha gatagati-ini marebanga andu aria tondu ukora mundu uri urarima avocado we tondu uyu uri na kuria irendio oka igwa thimirwo akerwo ngukugurira ona akagurirwo koguo thirikari uri ingienda kugweta ni ati twagirwo ukorwo tugithinika gwiciria na tuge ministry ya agriculture still to ningi minister wa agriculture ndingiikara ta is not anywhere to ndirigwa minister wa agriculture still nake akiaria uhoro wigie murimi akirite gukira ya ito nagiro ona kaba munyo ogwekire maundu akihitia apana ni agirwo kurwa giciria tondu riri kaba ogwo uria akira maundu macio no gwathiururukaga na kou agithondekaga nyamu gatagati-ini gacio maundu mega tuwaire to maoni maria tura implement megie murimo wa kahua ni maria moirwo kuria hindi iria magwathiururukagwo maundu maria tureka taru mwegie murimo wa macani taru for example ni twagire na kaundu kau ni ndirenda gutigirira kau gatikurira murimo wa macani ni tuiguithaniirie KTDA niyo management agency tukiiguithania ciringi icio igire na thumuni yerihire to niyo yeheire gutiri mundu woritio na tukiiguithania mbeca icio ni nyingi muno to twendetie macani ma bilioni 100 arenge 2.5% icio ni bilioni 2.5 oya bilioni 2.5 agacoka oho agatwira turihe andu ake a wira tumuheire wira wa kumanage factory managing agent twamuhe wira wa kumanage factory twamuriha 2.5% ya our gross kiria production twamuriha 2.5 tugacoka tukamurihira andu ake a wira mbeca icio ikiri ciake riu tukauga maundu macio twagwetete na magikirwo watho-ini to ni tugire management agency ndigakirie ciringi 1 na thumuni thaa ici watho ucio ni wagire gukorwo usainitwo tondu already factories ni irathondekire management agreement na KTDA andu aria mena rutha rwa ku approve management agreement between KTDA na murimi ni Tea Board of Kenya nyamu icio komete Tea Board of Kenya ndiye yetereire ki turiagi gukorwo ri ndirite KTDA okorwo mutira saina twamuhe thiku ici twethe management agent ungi uri ogwitikira mbeca icio ko nyende kuga ministry ya agriculture itige guikara ta gutari na thina we need to see it active tondu uria mundu ambagiririe gwa menyeka gwa ka gwikurwo aratutwara no ungiambiriria waingira wabici ukirite oguo ndurari uria murimi wa iria agiteitheka ndurari deputy president we ni areka wega ona kabugu araria akahe mundu mwihoko akahe murimi mwihoko tondu no gwa aratwira ni agutwita seminar ya thiku igiri twitwaririe uhoro wa murimo wa macani na murimo wa kahua na wa iria maundu macio nundu uratuhe mwihoko to ne turambia kwiharirira na kwiyuria tuguthi gwika atia neto tungika niguo ministry ya agriculture no nyende kugweta turenda kuigwa nayo ikiaria na minister Mithika Linturi akioneka taramenya uria areka na ministry nigetha andu aria maroneka ta mataramenya uria mawika na ministry ciao macenjio ro tene matigatugwithie to nithu tukarumio to maundu maria reke ngwire wana andu campaign kira andu ciringi muhuko
no nginya utigire ni wekira andu ciringi muhuko na kaundu karia kahuthu biu iri cietagwo low lying fruit ni iri irathi na mbere iyo ya macani iyo ya iria iyo ya kahua na horo wa kurima tariu ungihe bataraitha murimi umuhe bataraitha umuhe mbegu cia kuhanda no coki umuhe market. Mheshimiwa, kuroneka maybe majority kana andu aingi mario haria ha thirikari iria yari kuo na mundu aketha ka blame game arari ohoro wigi thirikari iyo ingi yekire na thaici turari ohoro wigi mieri 6-7 riria mwi thirikari-ini na ngwiciria no ritana riega kuri ministry nginya mundu ta mithikali turi tondu maundu maya muranengerirwo ni maundu marahutia kirima muranengerirwo agriculture muranengerwo mai na muranengerwo trade indo iria ihutitie mugikuyu muno makiria na ngwiciria atatongoria ni mogiko maybe mwena nginya mucemani na atongoria ta magire gukorwo me ona nio magire kwamba gutwita ni magire gukorwo magituria mureciria ati uhoro wa murimi eto ndirithie ndimukore ndi wiki ndimwire we ni wagire gukorwo agitwita agitwira mureciria ati eto ndu uhetwo responsibility yo na reke ngwire taru nieko nduraga njiraga andu akangema muturiekire gutiri kundu ingithiete ni ndaingira undu wakwa mbere gwikira andu akangema ate itakwenda kumenya uri ekire na uri atekire na kuria hitanirie na kuria tahitanirie basari uria ga thucio ti wira wakwa ni ndirathire uria nderite andu ngumekira therefore no tugerie muno na njira ciothe kono kuhoteke tutikarirae muno na kuria thutha reke twitikire go take the blame ni ithu twina bururi na bururi economy tijaga na andu matikaire wega twire andu uria tugwika tondu twehe comfort ati andu ni tukumaiguithia aria nio mahititie we will not do anything. Toguo uhoro wa kwihe comfort ati ni tukwiyaririria na aria angi Wanjiku ni ekunoga na ihenya na Wanjiku reke ngwire ekunoga tondu aguthikagiriria agakuhe ihinda tondu thaici ni urona Wanjiku wa gwitu ona Raila atiri akiaria ndaramuthikiriria no rikahinda hete thirikari no tonake no mugima na no mugi ni aramenya thirikari still ndira kinya handu no angikinya handu ambie gutwika impatient kukamucokia raini ukaruta wira murito muno ugakora ni athire na andu a opposition. Thank you Muhesi. Ndivina marume ingi tukwendaga ni gwenda twari horo wa mai tondu utonga wa mai ni munene muno Murang'a na irrigation tukiari horo wa mai tutie tuguthinika tando North Eastern ni gwendaga twari horo wigie njohi no mahinda maitu ni mathira ni ngugwita ringi nigetha turicira ndeto icio koguo ngunegeria ndagika imwe nigetha tukorwo tugitiria wakwa mbere ni kwamba gucokeria muikari wa Kangema ngatho wa mbere ndimacokerie ngatho ni undu ugo turanyitanire horo ni wigie ugai wa basari ni turarikirie kundu guothe no kundu kumwe ndirathire ndirakora gutiagairwo basari na waragania Nyakahura no muthi andu akwa ni maroka a wabici ni maroka mari othe matigirire umuthi by hwaini mundu wa Nyakahura ni ihuria basari ringi aihuria ringi to niragire ukona ta kuragire kimenyano gutiramenyeka information andu marauga matiramenya maritwa uria marekirirwo wabici yakwa ni weroka Nyakahura umuthi igutinda kou by hwaini marikiririe kuihuria basari icio no gukunge guothe ni tugithiete wega na ni tugukorwo tuhariririe ceki icio by next week ikorwo igithie mathukuru-ini ngira ikari ya Kangema ndi harire kumutungata na uhoro wa mai ni gutigana ni twakinyaniria uhoro wigie farafara ni gutigana twakinyaniria uhoro wa thitima noguo ni tuguka ngoro ngimwarangeria na tukiaraniria na tukiona uria tuguteithania nginya uhoro wigie urimi na uria tukumutetera nigetha mutweke aguteithika ko njuge ni ngatho kuri Kameme ningi ni gutuhe kanya kau na no ngatho ni ati ni murathi na mbere na inyu gukorwo mukirumirira na kuiga thirikari onto tondu maundu macio muraria ni mabata muno gukorwo ni muri determined taru uguo uraria uhoro wa ndora iguru irateithia mundu uria wendagia indo na njate reke ndora iguru tutigaikare tare o kawaida ke tuikare tugitha ona acio KTD ni njoi no nyende o methe acio directors na acio marugamirire umorie riu ri tondu ndora iguru ri murimi arateithika ati atha ici benefit ya murimi hatha ici koguo ni no njuge ni ngatho Ngai amurathime na mwike wega tuguthi na mbere na kunyitanira tuguthi na mbere na gutungata andu aitu wega. Thank you. Ngatho cia mwanya ni tondu ukatucire. Thank you. Asante. Aya Mheshimiwa Kihongi kuma kuria county ya Itanga Murang'a kuria mwena wa Kangema na igwa riu kwa sandu iga ni Itanga tukwa turi metaga matanga riu no igwa ni tondu wa uria maundu makwagira ndeto itu ingirorwo na njira iria ikiagiriire ndeto ya muikari wa Kirima ikiario ni nyenda guthikiriria ni tondu kana wi Kiambu kana wi Murang'a kana wi Nyeri kana wi Embu kana wi Meru kana wi Naikuru kana ni Laikipia o haria hothe mundu wa Kirima ari ona remeja wa itoka ciake cia muhirigo wa Mugikuyu ni ati hindiria ukuhutio uthire ni njoi wega rucio ni ngoka nyambiririe kurumio
na ndigakorwo ndina mundu wakwa kunyamukiria uguo nikio riria twaigua maundu ta mangihitana handu hana no nginya tukorwo tugikianirira ni tondu muno ucio wairigurirwo ni ati ithuothe turi andu airigurire na hindi iria urakihutha no amenya niho runagira haria rukihuthiire ngatho cia mwanya ni tondu ukorwo ugitwara na ithui umuthi no igwa no turiria nie kwanza Thursday ni ndingiuma thieko na no igwa nginya twina kanyama turaria guko na nginya muheshimiwa weterera ni turugaga umuthi tukuria kindu aya koguo thank you muno makiria non-sizi akorwo akiwerera mwaro akorwo agithutereva thiini wa ikereka riri ringi turia kiugo na turie cia nginya mwiri ta iria tumaga mucai ndangiuma ngarari ni tondu wa irio koragwo kiuria niri na no wega mwana mwega nonda no kuria muno nakuo mucai niko kiuria nda aya non-sizi gukana ngiri magana mathatu kwetukira 570 that account ni marega kiugo jaza ciringi ni 99 na nigetha wihotanire ngiri magana mathatu ciakwa ni nengeranite maita meri non-sizi yakunengera maita meri na nigetha ukorwo ugikinuka na kindu giaku mucii 570 that one rega kiugo jaza 99 wihotanire ngiri magana mathatu non-sizi yakioerera mwaro na ni ngurugio ni amuhesh murago thank you.